Noguo magage thakara manage make. Twana tũtũ, twana tũtũ mwendete mũkũrĩ, inyuĩ na inyuĩ mwĩ manage, manage make. Tũtũ, twana tũtũ mwendete mũkũrĩ, na inyuĩ, inyuĩ mwĩ manage, manage make. Ta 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 ĩrĩa yakĩmarie, noguo magage thakara manage make. Ta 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 ĩrĩa yakĩmarie, noguo magage thakara manage make. Ta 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 ĩrĩa yakĩwarie, noguo magage thakara manage make. Ta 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 kewarie, noguo magage thakara make. Ta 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 ĩrĩa yakĩwarie, noguo magage thakara manage make. Akongania, akongania amatware gwake, arĩa ega na theru, arĩa na kũra. Kongania, kongania amatware gwake, theru, arĩa na kũra. Ta ta ta. Na tũtũ, twana tũtũ mwendete mũgũri, inyuĩ manage make. Twana tũtũ, twana tũtũ mwendete mũgũri, inyuĩ, inyuĩ manage, manage. Kanitha. Ta ta ta. Ta ta ta. Ta ta. Ta ta ta. Ta ta ta. ta ĩrĩa yake. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega nĩ atũrehe ũmũthĩ mũthenya mwerũ, Sunday njega, atwarahũra atũrehe nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmũkũngũiya, kũmũgoca, kũmũthathaiya, na nĩ njũĩ nĩ tũkenete. Tweherie kĩeha gĩothe, tweherie maũndũ mangĩ mothe, rĩu tuone atĩ Ngai nĩ ithuĩ etĩte nĩgetha atũrathime. Praise the Lord. Agithĩ ti ũndũ mwega gũkorwo presence-inĩ ya Ngai? Ĩ ndũgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre Jesu nĩ akwendete mũno na nĩkĩo wĩ gũkũ. Wĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Jesu, tiga nĩ Jesu ndũngĩrĩ gũkũ. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩ tũgũtonya thĩinĩ wa gũcũkũra kwa ũmũthĩ kwa rũcinĩ, thara ĩrĩa ngũrũ 1662, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hĩndĩ ciothe. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, tũkwĩrwo atĩ handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mũno mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage Na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩirwo tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩirwo twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte kũgomana hamwe kũmũgoca nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro mwega mũtheru, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ anyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maheretio ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgoocagwo. Amen. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matũhagia, matũhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ, na tũnua twitũ tũnine kũgoocwo Ngai gwaku. hiũha gũtũhonokia. Mwathani, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogoocwo. Tũinithio chorus ĩyo nĩ ngũingĩra. Nĩ ngũingĩra ihingo-inĩ ciakwa na ngatho nyingĩ ndĩna ũgoci. Kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgoci. Kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩakenetie, nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Rekei tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Thimo 24 peji 789. Proverbs chapter 24 from verse 30 to 34. Thimo 24 mũhari wa 30 nginya wa 34. Njĩtagwo Kaigai, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ kũngirĩra mehia na kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Ndĩragereire mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩgũta na mũgũnda-inĩ wa thabibũ wa mũndũ ũtarĩ wĩcirio. Na rĩrĩ, wothe ũrarĩ mũmeru mĩigua ũkaiyũra, gĩthithi kĩaguo nĩkĩrahumbĩtwo nĩ cong'e, na rũirigo rwaguo rwa mahiga rũkamomoka. Ndĩrawĩrorera o ngĩcũranagia ũhoro ũcio wega, ndĩrakĩguũka na gũtarĩka, ndĩragĩtarĩka. Mũtugo waku nĩ ũyũ, nĩ ũũ, nĩ ũũ, nĩ nyambe ngomakome, njoke toro hanini, nĩ ndekwo ngũnjanie hĩ kahinda kahinda ngĩkome. Ũhoro ũcio rĩ, ũgatũma ũkĩa waku ũgũkorerere ta mũitũ, ũtharĩkĩrwo nĩ ũnyamari tarĩ mũndũ ũgwete ngo. Tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ, narĩo nĩ Timotheo wa mbere mũrango wa 5, na nĩ page 1351. 1 Timothy chapter 5, 7 to 8. Timotheo wa mbere mũrango wa 5 mũhari wa 7 na wa 8. Athanaga maũndũ macio namo nĩgetha acio maikaraga matarĩ maikarage matarĩ ũcuke. Mũndũ angĩikara ategũteithia andũ ao ona makĩria mũndũ angĩikara ategũteithia andũ ao ona makĩria andũ a gwake mũciĩ-rĩ, nĩ gũkana akanĩte ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, na nĩ mũũru gũkĩra mũndũ ũtarĩ etĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Narĩkorwo mwamenya no mwĩtĩkie, narĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Narĩkorwo mwamenya no mwĩtĩkie, narĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩ mwĩtangaga mũno mũgĩtarania cia mbia, imbeca ingiuma na kũtuĩke manene tũkene. Menyai thahabu na betha mwene nĩ Ngai, mathayũ thingu wake mbie kũmũhe mũkene. Narĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, narĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Thank you kwaya nĩ kũgoca Ngai na njĩra njega mũno mũno mũno. Tũrũgame ithuothe rĩu kanitha nĩgetha twĩturanĩre hamwe na Kristiano othe a thĩ yothe nĩgetha tuge mohoro na njĩra ya wĩtĩkio wa atũmwo. Njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyũrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, narĩo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kuo oke gũkũ acirĩre me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũka yothe, Naguo mũgano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikara na ngoro yaku. Rekei tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha, Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwere mehia maitũ o ta ithuĩ arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Tũthikagĩrĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, Rathima aramati aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Kahinda gaka nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ atũhete thayũ, nĩ atũhete wega wake, nĩ atũrathimĩte twĩ muoyo, nĩwe ũkoretwo anyitĩrĩire mĩtũrĩre ĩno itũ. Tiga nĩ Ngai mangoma akoragwo atũbangĩire gũtũnina, no Ngai nĩ atũtharaga na agatũhitha na agatwĩka maũndũ mega. Ngai nĩwe ũrũgamĩtie mĩciĩ itũ, Ngai nĩwe ũtũrũgamĩtie, ona rĩmwe thũ citũ cianatũbangĩra gũtũnina, no Ngai agakorwo atũhithĩte. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte ta haha ũmũthĩ nĩ opportunity njega mũno Ngai akoragwo atũhete nĩgetha tũmũcokerie ngatho, tondũ mĩthenya ĩno ĩngĩ twĩ maũndũ-inĩ, twĩ mawĩra-inĩ, twĩ ciana-inĩ, twĩ atumia-inĩ, athuri-inĩ, kĩ kĩ maũndũ maingĩ nĩ matũhobanĩirie, ona kanya ga kwĩra Ngai thengio tũtikonaga. Koguo ihinda rĩrĩ ndĩrenda tuoe ihinda rĩrĩ nĩgetha we warie na Ngai waku, ũmwĩre nĩ thank you nĩ maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire, ũmwĩre nĩ thank you ona nĩ marĩa egũgwĩkĩra, tondũ ona kũngĩkorwo he ũndũ ũragerera mũritũ, Ngai ũcio nowe ũgũkũrũĩrĩra. Praise the Lord. Ngai ũcio nowe ũgũkũrũgamia, Ngai ũcio nowe ũgũtũma ũtobore. Koguo aria na Ngai waku. Ningĩ rĩ, Ngai nĩ endaga kũigua ũrĩa tũkũmwĩra. Ngai nĩ endaga kuona kana nĩma nĩ tũmwĩhokete, kana nĩma no tũmũhoe, kana nĩma no tũmũthaithe, kana nĩma nĩ tũĩ atĩ ũteithio witũ umaga kũrĩ we. Koguo nĩ endaga gũthikĩrĩria aigue ũrĩa tũngĩmwĩra. Koguo rũgama na magũrũ maku rĩu, rũgama na magũrũ maku rĩu, na arĩa Ngai atũteithĩtie gũtongoria kũina, mũke haha nĩgetha mũtũtongorie na rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai. Ũngĩigua nĩ ũkuoya moko maku na igũrũ ũguo wĩre Mwathani, Mwathani we nĩwe tu ndĩhokete, oya moko maku. Ũngĩigua nĩ ũgũturia maru, ũigue nĩ ũgũturĩria Ngai maru, nĩ Ngai waku ti mũndũ. Na koguo praise team tũtongoriei nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai nĩ agũtwĩka wega. Jesu wĩ mũrĩithi mwega, Jesu wĩ mũrĩithi mwega, kwa Jesu wĩ mũrĩithi mwega, tondũ nowe mwega. Wĩ mũrĩithi mwega, Jesu wĩ mũrĩithi mwega, Jesu wĩ mũrĩithi mwega, tondũ nowe mwega. Tondũ nowe mwega, ũka ũikaranie na ithuĩ, ũka ũikaranie na Jesu mwega, ũka ũikaranie na Hallelujah, tondũ nowe mwega, Jehota itarĩ nawe, Jehota itarĩ nawe, Jesu mwega, Ndingĩhota itarĩ nawe, tondũ nowe mwega. Ũka tũtwarane nawe, ũka tũtwarane nawe, pamwega, ũka tũtwarane nawe, tondũ nowe ũka tũtwarane nawe, ũka tũtwarane nawe, Baba mwega, ũka tũtwarane nawe, tondũ Nowe mwega. Tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Tembea nami Bwana, tembea nami, oh Baba, tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, tembea nami Oh Bwana, Baba, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Oh, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Rora ngoro yaku he Mwathani, aria na Ngai waku ihinda thikĩrĩria. Ngai nĩ aragũthikĩrĩria, nĩ arenda kũigua ũrĩa ũkũmwĩra, nĩ arenda kũigua ũkĩmũcokeria ngatho, nĩ arenda kũigua ũkĩmũthathaiya, nĩ arenda kũigua ũkĩmwĩra atĩ tiga nĩwe gũtirĩ ũngĩ. Thathaiya Ngai ũcio rĩu, mwĩre nĩ agĩrĩire kũgocwo, mwĩre nĩ agĩrĩire gũtĩo, mwĩre nginya ona maũndũ mau ũragerera we nĩwe wetereire, nĩwe wĩhokete. Jehova Ngai, twahoya ũnene waku harũrũke gatagatĩ-inĩ gaitũ. Igua Mwathani ngatho iria tũragũcokeria, cigue Mwathani no ciamũkĩre. Igua Mwathani ona kĩrĩro kĩrĩa tũrakũrĩrĩra. Mũndũ wothe wĩna ũritũ haha, Ngai, twahoya Ithe witũ wa igũrũ cemania na moritũ maitũ. Ũke Mwathani ũtwaũre mĩrigo, ũke Mwathani ũtũhingũrĩre mĩrango, ũke Jehova Ngai ũtũhotanĩre. Na nĩ thengio nĩ mohotani marĩa Mwathani tuonete ũgĩtũhotanĩra, nĩ tuonete ũkĩhonia mwaitũ, nĩ tuonete Ngai ũgĩtũhingũrĩra mĩrango, nĩ tuonete Ngai ũgĩtũrũĩrĩra mbara, Ngai no gatũhe ũhotani. Ona rĩu Mwathani no twetereire kuona ũhotani waku, no twetereire kuona hinya waku, no twetereire kũhonio nĩwe Ngai. Ona mwaitũ arĩa arwaru Mwathani twamaikie kũrĩ we Ngai, nĩgetha Mwathani ũmaiguĩrĩre tha na ũmahutie rĩngĩ. Twahoya nĩ ũndũ wa Ngai ũcio wĩ India, Ithe witũ wa igũrũ ũromuonekanĩra Ngai, ona ũromũhonia o ta ũrĩa ũrahonirie Tabitha Ngai. We want to pray that, dear Father, You are going to do a great thing there in India, oh dear Lord. Na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũgocaga na tũgĩkũthathayagia. Mũthamaki mwega nĩ wagĩrĩire gũtĩo. Andũ aya othe twĩ haha Ngai, tũkĩte nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ tiga nĩwe Jehova gũtirĩ handũ tũngĩhota gũthiĩ. Tũrũĩrĩre Mwathani, tũhithe ithagu-inĩ rĩaku. Hitha o mũndũ wothe wĩ haha Ngai. Mwathani twahoya atĩ ona kũngĩkorwo kwĩ maũndũ mabangĩtwo rungu rwa iria kana nduma-inĩ nĩ Caitani magũtũkĩrĩra, gũtirĩ mũguĩ ũkwagĩrĩra thĩinĩ wa wĩra waguo nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. We worship you, Lord. We give you praise and we give you worship. Nĩ tũragũtĩa Ngai na tũgakũnenehia, tũkĩmenya nĩ ũratũigua, tũkĩmenya wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai Emmanuel, Ngai hamwe na andũ ake. Thank you, Jehovah Father. Rekei tu appreciate Ngai na rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ agĩrĩire gũtĩo, nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na ma ũtugi. Thank you so much. Thank you so much. Tuikare. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rekei tu appreciate Ngai rũhĩ na rũhĩ rwega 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 rwega. Na ithuĩ Ngai ndatwĩkĩte wega. Ĩni koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkena. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũkaribishe, ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire na Mwathani atũrehete na gĩtũmi. Na koguo nĩ ngũkena ona ndamuona inyuothe ũrĩa mũkĩte wega. Sunday I was not here. I missed you so much. Na nĩndĩraigua gũkena nĩ kũmuona ũmũthĩ. Geithia ũcio mũrigainie, mwĩre Jesũ nĩ akwendete. Ĩni. Ona ũngĩaga kwendwo nĩ mũndũ wendetwo nĩ Jesũ, nĩ Jesũ nĩ akũigaine, githĩ tiguo? Ĩni, no no wega kwenda ũcio mũrigainie nake. Ndũkĩmwĩra ngorwo nĩ ũmwendete kana ũkĩmwĩra o kaũndũ kangĩ karĩa ũkũmwĩra. Ũcio mũrigainie, ũkĩmwĩre o kaũndũ kega kangĩtũma smile. Na ũikaranagie na mũndũ mũngĩaranĩria. Githĩ tiguo twerirwo Sunday ĩrĩa ĩngĩ? Sunday ĩrĩa ĩngĩ, ikaranagia, mĩkaga sure waikarania na mũndũ mũngĩaranĩria. Praise the Lord. To pastor arĩũka akwĩre geithia ũcio mũrigainie na to ũkorwo ndũmũgeithagia. Bwana asifiwe. Twĩna ageni matũcereire ũmũthĩ. Tiga arĩa mokĩte na respect yakwa tondũ he o tũrarĩtie nao. Hena angĩ matũcereire ũmũthĩ. No twende kũ recognize your presence. Thank you, my brother Sami. Thank you there. Twĩna ageni tũmahũrĩre irũhĩ. Rũgamai ageni. Na rĩu before kwaya ĩmũkaribicĩte nĩ ngũria nginya mũhunjia wakwa tondũ nĩ mũgeni rũgama. Na nĩ ngũria acio angĩ twĩna wa Ufanisi Sacco. Are you here? Rũgamai kwaya tũkaribice ageni aya. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩme mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mwĩka thimu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mwamũkĩre ngemi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you ageni aitu. Ngai aromũrathima. Ageni acio me hau erĩ ta rũgama from Ufanisi, acio maumĩte from Ukristo na Ufanisi Sacco. Na nĩ tũraririe nao, nĩ mangorire na makĩnjĩra nĩ mekwenda gũtũcerera matwĩre ũrĩa mekaga, na nĩ ndĩmahe kanya harĩa marĩaria. Rekei tũma appreciate. Thank you so much. Mũgeni ũcio nake aretwo Sami. Rũgama Sami, geithania. Tũtirĩ na mũndũ wa gũteng'eria microphone. Kanitha wa diocese. Thank you. Thank Kũu na home church nĩ Emmanuel Church ACK na my church warden e haha. Thank you. Thank Thank you. you. Eh, thank you. Kĩbara tondũ nĩ waikara thĩ teng'erio harĩa. Mũgeni ũcio wĩ hau tũgeithie twĩre ũrĩa wĩtagwo, nĩ wega kũmenya gũkũmenya. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Lucy Muthoni na ndĩ mũgeni gũkũ, ndĩna mweri ũmwe ndĩrakoragwo ndĩ mwena wa Kangundo Road Saika, ndĩrahamĩra gũkũ nĩgetha nguhĩrĩrie harĩa ndutagĩra wĩra Westland. Mwathani akumio. Thank you so much. Tũmũkaribishe. Nĩ twakũnyita ũgeni mũno gũkũ na ũigue ũyũ nĩguo kanitha waku rĩu. Tiguo endwa akwa thĩinĩ wa atĩ itũra rĩrĩkũ ndarĩ aramenya itũra. Nĩ ũmenye nĩ rĩrĩkũ? Ehe. Rĩu gĩtuamba nĩ magĩkena nĩ maciarĩrĩrwo. God bless you so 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 much. Hena mũgeni ũngĩ twĩnake haha Kariũki, ũyũ arehire mũhunjia witũ. Thank you, thank you. Aha, wĩgwete tu. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marĩtwa njĩtagwo Owen Kariũki, nĩ ndĩmũcereire twĩna mũhunjia na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmenyana o ũrĩa gĩthomo kĩrathiĩ na mbere. Mwathani akumio. Thank you, thank you so much. Before you go there, tondũ ndĩrona ũrenda gũtwara kamero harĩa. Mũgeni ũcio okĩte in respect ya ũrĩa ũratũhe kiugo ũmũthĩ, amba ũikare thĩ Magi, thank you. Thank you. Hũrĩrai Magi rũhĩ. Mũgeni ũcio wĩ hau ũguo okĩte in respect ya ũrĩa ũratũhunjĩria ũmũthĩ, na ũrĩa ũratũhunjĩria aretwo Maina Mbekenya. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ ndĩramenya he handũ egũtwarĩria, ndĩrenda ndĩmwĩre ũhoro wao marĩ erĩ, nĩ arata akwa a kuma ndĩ mũnini, ndĩ mwĩthĩ, ndĩ mũyuthi, tũkũranĩtie nao kũrĩa Rirũta Kawangware, tũgakorwo twĩ yuthi, tũgatungata Ngai na hinya, tũkĩhoyaga nginya Ngai atũhe andũ, agĩcoka agĩtũhe andũ, tũgĩtonya kuo, tũgĩthiĩ na mbere, Ngai agĩthiĩ agĩtũtwaraga o kiwango hiki kile kingine, na tumeona mkono wa Bwana. Praise the Lord. Na rĩu ũcio nĩ ekũmwĩra more about her, tondũ ngoretwo na mũbango wa kũmwĩta rĩngĩ, no Maina nĩ wamwĩta mbere na nĩ ũrekire wega. Rĩu ũyũ nĩwe chairman wa finance wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South. Nĩ mũranyita? Kwoguo rĩ, egũkũ rĩ, ũrĩa advisaga diocese maũndũ ma finance rĩ, ithuĩ mũtirakĩona twĩ mbere. Rĩu ũmũthĩ aroka nĩgetha atwĩre ũrĩa tũngĩtonga. Ta njĩra ũcio mũrigaine gũtonga. Ũmũthĩ tũrauma gũkũ tũrĩ atongu. Na rĩu gũtonga kũu rĩ, ona atwĩra ũrĩa tũngĩhota gũtonga. Na arĩa me harĩa ũguo matũhe mbia, arĩa acaku, matũhe mbeca. Nĩgetha tũtonge o rĩmwe. No rĩu ndikĩũĩ kana no o rĩmwe, no kana nĩ tũgũthiĩ kahora kahora, no nĩ tũgũkĩrwo. Praise the Lord. Rekei tũma appreciate. Thank you so much. Rĩu kahinda gaka tũkũruta tithe. Wona twaruta tithe, tũcoke tũthiĩ na mbere tũheo kiugo. Tuona twaheo kiugo, tũcoke tũhe Ukristo na Ufanisi Sacco, nĩgetha tuona twamahe tũcoke rĩu nĩ ndĩcoka rĩu ndĩkĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. But before tũrutĩte tithe, nĩ ngũria tũheo matangatho. Twĩna matangatho, koguo tũheo matangatho mau, na twĩna bands onacio irũmanĩrĩre. Ndamũgeithia kanitha mũrega. Bwana asifiwe. Tukenete nĩ kũmuona na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe mweke ũyũ mũke thĩinĩ wa nyũmba yake. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ, na niĩ ngũthoma nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Warira wa Wambui na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Muthenya wa Jumaine turirikane service ya An Hour with God mathaa maria tuthomaga thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini na inyuothe muri anyite ugeni. Atumia othe mugathoma muthenya wa Jumatano kuria Emmanuel Kiviciku kwambiriria thaa 8 na ni murahoyo ni chairlady mwitikire gutithia thutha wa service ni ekwenda kwaraniria na inyui. Senior citizens mugathoma guku kanitha-ini muthenya wa Jumatano kwambiriria thaa 3 cia rucini. Ni tucokeirio ngatho nyingi ni itura ria overseas ni tondu muthenya wa kiumia wari muthenya wao na ni marahoya angikorwo ndwari kuo na wina gicunji wina kio gia kumaikiriria ringi mutungatiri no atuhe handu na nigetha we utari kuo witikire kuruta gicunji giaku. Sunday School Sunday igakorwo mweri 15 mweri wa 10 thiini wa service ciothe. Aciari ciana citu ciina kandi citariĩ ũũ na nĩ tũramũhoya mwĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na nĩgetha mahote gũcangithia kĩgĩna kana gĩcunjĩ kĩrĩa makarehe mũthenya ũcio wa Sunday School Sunday nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere megiĩ wĩra wa ciana. Tũrĩ o hau nĩ ndĩramũhoya aciari mwĩtĩkĩre kũheaga ciana na kũmaririkania o mũthenya wa Juma magoka thaa 9 na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa Sunday School Sunday. Kwĩna ngatho tũcokeirio nĩ Area Dean Paul Tino akauga nĩ acokeirie mũtungatĩri athuri a kanitha na Kristiano othe nĩ ũndũ wa ũrĩa mũramũnyitĩrĩire mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa araikaragĩrio gĩtĩ eta Area Dean wa Limuru Deanery. Mahoya manyu ũteithio wanyu nĩ wawamũkĩrire na ngatho na akauga mũrathimwo nĩ Ngai. Nayo gĩkundi gĩa Kama gĩa Kabete Archdeaconry nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa kũgimaria tũmwana na ũhoro ũcio ũgakorwo Novemba mweri 14 kũrĩa cukuru-inĩ wa Gacio Junior Academy. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 namo marĩhi ma ũhoro ũcio nĩ ciringi 9,500. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria no waranĩrie na chairman wa gũkũ wa Kama na nĩ egũkũmenyithia ũhoro makĩria. Nĩ twĩtĩirwo harambee nĩ Wilson Kaigai na kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria ũhoro wa kũngania kĩgĩna gĩa ciringi 500,000 nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Kaigai nĩ tondũ ena thĩna wa ini kũrĩha bill kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Coptic. Harambee ĩgakorwo kuo mũthenya wa kiumia kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Ũteithio wanyu na mahoya manyu nĩ tũkaciamũkĩra na ngatho. Kaigai nĩ mwanake ũmwe wa kwaya ũrĩa ũkoretwo akĩhũra kĩnanda na nĩ akoretwo ena thĩna ũcio, koguo tũkamũnyitĩrĩra mũthenya wa kiumia na Ngai witũ nĩ agatũrathima. Nĩ twĩtĩirwo retirement nĩ Reverend Samuel Chege wa Kariuki, Area Dean wa kanitha wa Mĩtahato. Service ĩyo ĩgakorwo mweri 22 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Mĩtahato kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Wa mũico na tiguo mũnini mũno nĩ tũcokeirio ngatho nĩ bamĩrĩ ya Walter Mbuthia nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ũhoro wa kumagaria maitũ wao na mũtumia wake Joyce Wambui Mbuthia. Kauga Ngai wa muoyo amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, mũgĩe na kiumia kĩrathime. Thank you. Na niĩ nĩ ngũmũmenyithia ũhoro wa ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo Eliud Korongo Njenga wa Peter Njenga Magondu. Makĩhikithanio na mũirĩtu ũgwĩtwo Nelly Wanjikũ wa Gaca wa Julius wa Gaca wa Mbũgua wa gũkũ gwitũ. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi kana kĩrĩa kĩgiria kĩngĩgiria andũ aya erĩ manyitithanio ta ũrĩa kanitha wathanĩte, ndarĩ hĩndĩ atangĩrĩirwo atangiuga ũhoro ũcio. Kũngĩaga ũndũ kana kĩgiria, ũhiki ũcio nĩ ũgekwo gũkũ gũkũ Mwimuto mũthenya wa Jumaa mweri 22 mwaka ũyũ thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime. Thank you. Ũhiki ũcio nĩ Jumaa na nĩ twĩtĩtwo, koguo tũkĩhoere mũirĩtu ũcio. Nĩ mũramenya maũndũ marĩa arakĩrĩ namo maritũ, tũmũhoere mũno Ngai akamũhe ihinda rĩega on Friday akĩgĩra na mũthuri, na nĩ njũĩ ndeto ĩyo nĩ ĩkagĩrĩra. Tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũrute gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa maraikia tithe ciao through the paybill, nĩ ndĩrona cigĩtonya, koguo onao mwĩtĩkĩre mũke nĩgetha tũhoe. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore, mũtũkenie. Kaĩ mũtũĩ Ngai witũ? Kaĩ mũtũĩ ũrĩa tariĩ? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Kaĩ mũtũĩ Ngai witũ? Kaĩ mũtũĩ ũrĩa tariĩ? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Ngai mwene hinya wothe, we mũheani wa indo ciothe, nĩ twakũinamĩrĩra Mwathani na twagũkũngũiya. Tũtongoretio Mwathani nĩ ndungata ici ciaku, aya moka haha kĩgongona-inĩ gĩaku, mokĩte gũgũtĩĩa na indo iria ũmahete, makakũrehere gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai, o ta ũrĩa ũtwathĩte na watho waku mũtheru. Jehova Ngai, rora wone ngoro ciao, nĩ gũkwenda makwendete, nĩ gũkwĩnyihĩria makwĩnyihĩirie, na nĩ mokĩte kuga atĩ nĩ moĩ atĩ we nĩwe mũheani wa indo ciothe. Na koguo nĩ twahoya wamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ, Ngai, na wĩtĩkĩre gũkĩrathimĩra wĩra waku, nĩgetha wĩra ũcio waku ũthiĩ na mbere, Ngai, nĩgetha andũ aingĩ mathiĩ na mbere gũkũmenya na kwĩrirĩria gũka gwaku. Ningĩ aya, Mwathani, twamaneana kũrĩ we, nĩgetha ũmairigagĩre na rũirigo rwaku, na nĩgetha Caitani ndakanae kũmatonyerera kana gũtonyerera indo cia iria ũmahete, Ngai. Ningĩ Mwathani, ũmagitagĩre kuma kwĩ ũndũ wothe mũru, ona ningĩ ũmongerere ingĩ nyingĩ, ũmararamĩrie mĩhaka, ũmahingũrĩre mĩrango ĩngĩ mĩerũ, ũthiĩ na mbere kũmambararia kuma gĩkĩro gĩkĩ o nginya kĩrĩa kĩngĩ, Ngai, nĩgetha matũre magocaga rĩtwa rĩaku na magũkumagia, narĩo rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere kũgocwo nĩ andũ othe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Tuikare thĩ. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Bwana asifiwe. Hena itangatho gũtangatha thaa ici, rĩrabatara tũrĩmenye thaa ici na twĩke ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ndarũgamire haha mũthenya ũngĩ twĩna chairman wa development na tũkĩmwĩra ũhoro wa mwako ũyũ twĩnaguo haha witũ. Ũyũ ũkinyĩte harĩa wakinyire, na tũkĩrana atĩ mwaka ũcio tondũ nĩ mũcore na rĩu nginya drawings icio nĩ irathiĩ through approval, nĩ ikinyĩte nginya kwĩ gavana witũ, koguo atigĩtio kũhũra mũhũri nĩgetha twĩtĩkĩrio gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ twacenjirie design ya mwaka ũcio ũrĩa ũhana nĩgetha tũwongerere igũrũ na tũwaramie hanini, koguo no nginya ũngĩracorirwo rĩngĩ. Na BQ ya mwako ũyũ annex, church annex nĩguo tũmĩtaga, yokire mirioni 12, na nĩ ndamwĩrire na ngĩmwĩra atĩ mweri wa Novemba mweri 12 nĩguo tũkaruta mbia, na tũrenda mbeca icio BQ ĩyo ya 12 million nĩgetha mwaka ũyũ ũrĩke, tũrenda tũmĩ slash by 2 mũthenya ũcio. Na nĩ tũrabanga mũno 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 kĩama kĩa development na kĩama gĩa PCC nĩ twĩranĩte atĩ ithuothe tũrĩ ageni. Kwĩna ageni angĩ thiĩte ngĩaragĩria arata, ngamarĩria na ngamoria, na ithuothe tũrathiĩ tũrorete gũka mweri ĩyo mweri 12 Novemba gũka na mũndũ 100,000, na ũrĩa ũkũhota makĩria nĩ akarehe, na ũrĩa ũgathiĩ thĩ biũ arathiĩ thĩ 40,000, gũtirĩ ũrathiĩ na thĩ wa 40,000. Na nĩ tũracaria mbeca icio such that already kĩama gĩa PCC na development nĩ twambĩtie gũciruta gũtũmĩra treasurer, nĩgetha niĩ ciakwa ngaikĩria 5, ngaikia 10, ngaikia cigana ũna, nĩgetha mũthenya ũrĩa ngakorwo hingĩtie ciakwa iria Ngai agakorwo andeithĩtie kũhingia. Nĩguo treasurer nĩ ũramũkĩra mbeca, treasurer e haha nĩ arainia mũtwe. Rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ ta zone members twagĩrĩirwo kwĩharĩria atĩa ũhoro ũkoniĩ ndeto ĩyo. Njĩra ĩrĩa tũkwĩharĩria nayo nĩ gũkorwo atĩ mirioni ĩrĩa twaugire atĩ o zone o zone mwaka ũyũ ĩkinyie 1 million, na tũgĩkorwo twĩna zone days, amwe makĩruta 400,000, amwe 500,000, amwe 200,000. Arĩa marĩ a mbere mũno nĩo marutire anga ndiũĩ kana nĩ cigana. Rĩu kwoguo rĩ, mirioni ĩyo itũ tũramĩhingia mũthenya ũcio wa mweri 12 mweri wa kĩ wa Novemba. Twĩ hamwe wapendwa? Na hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũmĩhingie rĩ, ona mũndũ wa PCC kana nĩ wa development na nĩ mũgeni na 100,000 ararũgama na zone. Nĩ tũranyita? Kwoguo rĩ, marokorwo marĩ ageni no igatarwo. Angorwo niĩ ndĩ mũtungatĩri zone yakwa oversee ĩgĩũka kũruta nĩ ngoka na 100,000. Nĩ mwanyita? Kwoguo rĩ, na inyuĩ mwĩ members a zone ĩyo rĩ, mũkwĩharĩria atĩa nĩgetha mirioni yanyu rĩ ĩthiĩ ĩhinge? Tuko pamoja? Ndeto ĩyo tũrenda atĩrĩrĩ, twanjie kwĩbanga as from today. Tũcarie ageni aitũ a mũrĩmo, a London, a Kenya, a Meru, ciana citũ ciothe, a cũcũ na a guka othe tũrehe, nĩgetha mũthenya ũcio wa 12th of November 6 mirioni ikorwo ciĩ handũ harĩkũ. Twĩ hamwe? Koguo wona twathiĩ harĩa tũthiaga, twagĩrĩirwo tũthiĩ hau tũthondeke strategy ũrĩa indo icio cikuma. Na nĩ ndĩrabangĩte ũmũthĩ nĩ ndĩramũrehere list o andũ ibuku rĩao rĩa list ya zone members othe a Gĩtuamba, othe a Njatha-inĩ, othe a Gathangari na Rũriĩ na oversea, na record ĩyo ĩho. No he handũ hara ndiũĩ nĩ atĩ kũrathire. Ngũgĩ, Ngũgĩ wĩ gũkũ? Tũrabangaga na Ngũgĩ. Kwoguo rĩ, ndeto ĩyo ĩgũkorwo ho na by Sunday o chairman wa zone nĩ egũkorwo na list. Na list ĩyo rĩ, nĩ bange ũndũ atĩ we kĩrĩa ũkwambĩrĩria kũruta gĩaku kuma thaa ici iria mũgũtuanĩra ta zone. Wambĩrĩria kũruta nĩ cirĩiyũragio hau, cikaiyũrio, mũkaiyũria hau mwĩ kũrĩa, mwĩ harĩa mũcemanĩtie. Nĩgetha we ũkamenya mweri icio igĩkinya kiwango gĩaku kĩrĩa mwĩranĩte nĩ gĩkinyu. Na mwatuanĩra kĩrĩa mũgũtuanĩra, mũtuanĩre kĩndũ mũramenya mirioni yanyu nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩkũhinga. Mũtigathiĩ mwĩrane ĩĩ nĩ tũgoka na mũndũ 1,000. 1,000 ndĩkahingia. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmũhe ndagĩka ibada ĩno tondũ tũkũmĩrĩkia thaa 7 na mũhunjia nĩ ndĩramenya ekũhunjia ndagĩka 25 nayo sacco ĩkũhũthĩra ndagĩka 10, icio ingĩ ciratigara 10 ndĩrenda kũmũhe mũthiĩ mwambĩrĩrie kũbanga mikakati o ũrĩa twĩkaga. Ũkĩrai, ũkĩrai, ũkĩrai. Ageni aitũ a Ibanisi ikarai thĩ, onawe Helen ũikare thĩ, aya angĩ mũgeni ũrĩa wĩ harĩa augire nĩ wa Gĩtuamba, ũrie Gĩtuamba, where are you? Gĩtuamba tũracemanĩria ha? We wĩ wa Gĩtuamba? Oya mũgeni ũrĩa mũthiĩ nake, ũthiĩ ũmũkaribishe kũu. Mũndũ ũrĩa ũtigagwo gĩtĩ-inĩ nĩ njũkaga ho kũmenya atigwo gĩtĩ-inĩ nĩkĩ. Kwoguo gũtirĩ mũndũ ũratigwo gĩtĩ-inĩ tiga ageni arĩa maumĩte Rirũta na Ufanisi. Rose mũracemania ha oversea. Ũkĩrai. Ndagĩka nĩ 10 peke yake. Zone gani? Wewe mtatupa, tutapoteza. Ena nire ruta. Ei, kaa tu chini. Zone gani? Wewe wa itũra rĩrĩkũ? Wĩ mũgeni? Na ndũnarũgama ageni makĩrũgama. Ĩ, ũhoro waku? Ĩ. Koguo umĩte kũ? Oh, wa cũcũ. Oh, rĩu wĩ mũgeni wa cũcũ. Okay. Oh, sawa sawa. Okay. Igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciugo nene na ciama we wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama we wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe. Mũthokeria mĩhũmũ mĩerũ kĩroko, mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru, mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru, wĩ makĩria morĩa ndanatarĩria, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama we wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe. Njatha-inĩ oversea na Gĩtuamba iko ndani. Njatha-inĩ oversea na Rũriĩ, kujeni kujeni sasa, dakika imeisha. Wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama we wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, wĩ mũtana mawĩko-inĩ maku, methugunda maku matũraga me marũmu, ũtana waku kinyagĩria njiarwa ciothe, ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama we wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe. Thithia rĩrĩa nĩ Rũriĩ kana nĩ kĩ harĩa Gathangari, nĩ Gathangari, Gathangari, kujeni sasa. Gathangari, ũkai haha rĩu. Rekei tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre kĩbungo kĩrĩa kĩ harĩa. Mwagithia hinya ciugo cianagwetwo, igũrũ rĩakwa nĩyumirie ndanarumwo, Mũhi mũhonia wa nguraro ciakwa, mũriri wa muoyo ũyũ wakwa, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama we wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama we wĩkaga, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, wĩ mũtana mawĩko-inĩ maku, methugunda maku matũraga me marũmu, ũtana waku kinyagĩria njiarwa ciothe, ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai, wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ciĩko nene na ciama we wĩkaga, Wĩ mothe igũrũ wa mothe. Praise the Lord. Wĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwacira maũndũ mega, mwagĩcira maũndũ mega biũ biũ biũ. Rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, before tũiguĩte na tũinĩte rwĩmbo rwa gũkaribisha mũhunjia, twĩna gĩathĩ kĩa andũ arĩa akũrũ Tuesday na Wednesday. Tuesday na Wednesday. Tuesday tũgathiĩ Gathangari na Njatha-inĩ, narĩo Wednesday tũgathiĩ Gĩtuamba na Rũriĩ. Ĩĩ, koguo andũ acio mamenyithio, ndĩmahũrangĩire thimũ othe ngamera, no nĩ wega maririkanio. Thank you so much. Kwaya, tũhei rwĩmbo nĩgetha tũkaribishe kiugo kĩa Ngai. Rwandĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, ngĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmenda, nao makamwenda. Paulo akĩmera, nĩnjokagia ngatho akamũhoera bata nĩwe rwatũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Aingĩ mahunjagia nĩ wĩiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera, nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ndĩragereire mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩgũta na mũgũnda-inĩ wa thabibũ wa mũndũ ũtarĩ na wĩcirio, na rĩrĩ, wothe ũrarĩ mũmeru mĩigua ũkaiyũra, gĩthithi kĩaguo kĩrahumbĩtwo nĩ cong'e, na rũirigo rwaguo rwa mahiga rũkamomoka. Ndĩrawĩrorera o ngĩcũranagia ũhoro ũcio wega. Ndĩragĩkuũka na ndĩratarĩka. Mũtugo waku nĩ ũyũ: nĩ nyambe ngomangome, njoke toro hanini, nĩ ndekwo ngũnjanie hĩ kahinda ngĩkome. Ũhoro ũcio rĩ, ũgatũma ũkĩa waku ũgũkorerere ta mũitũ, ũgatharĩkĩrwo nĩ ũnyamari tarĩ mũndũ ũgwete ngo. Kei tũhoe. Mwathani, gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩaku kĩrĩa ũkwenda gĩtwarĩrie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Hũthĩra mũthamaki niĩ o ta coro wa kũhota gũtarĩria kiugo gĩaku ũrĩa ũngĩenda andũ aku makinyĩrwo nĩkĩo, na warahũre ngoro ciao na meciria mao. Tũkwenda gũkũma caitani ũrĩa ũrehaga ithagathago kiugo gĩaku gĩkĩhĩtũka, ũrĩa ũririkanagia andũ mĩgũnda matigire, ng'ombe matigire, mawĩra matigire. Twetie hinya waku mũthamaki, na tweiga thĩinĩ wa subjection ya Roho Mũtheru. Twarĩrie Mwathani, no tũrute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twacokia ngatho. Rekei tũikare thĩ. Njĩtagwo Maina wa Bekenya. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Thomaga kanitha wa Riruta, kũu nĩkuo thomaga hĩndĩ itarĩ kũndũ kũngĩ, na nĩ ngathaga Ngai nĩ tondũ wa kũndua mwana wake. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 32, na nĩ ndũraga ndĩmiugaga atĩ mũndũ gũkena nĩ ũrĩa ũrekeirwo mehia make, naguo ũhĩtia wake ũgakĩhumbĩrwo. Ngatha Ngai nĩ tondũ wa kũndua mũndũ gũkena, na akandathima na akandua mwana wake. Njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũinvitwo nĩ mũtungatĩri Jane. Asanti sana. Na ndigũtarĩria ũguo tarĩirie tondũ Jane nĩ mũrata wakwa mũno kuma tũrĩ anake anini na nĩ tũtungatĩte hamwe nake. Na ndigwĩciria kũrĩ parish anatũmwo akaga kũni invite njuke njarie kiugo kĩa Ngai. Asante sana Reverend Jane, I appreciate. Ndĩ baba wa Wanjikũ, baba wa John Mark, baba wa Neema, baba wa Emmanueli. Mwetereire thi na mbere. Hau niho tũkinyĩtie gwĩkwega nĩ Ngai. Ndĩ mũrutani na mũtaarani wa maũndũ ma biacara na mbeca na maũndũ ma leadership na governance. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri iranjũrĩtie njũke twarie na inyuĩ ũhoro wa gũtonga. Tera ũcio mũriganĩtie gũtonga. Na niĩ nĩ njũĩ arĩa tũhonokete na mana ti itherũ na arĩa tũtũraga igũrũ tũkaroka gũka gũkũ thĩ o rũcinĩ tũĩ ũtonga nĩ ngoma. Tondũ tũraraga igũrũ tũkaroka gwĩka atĩa? Tũkaroka gũka rũcinĩ. Kwenda wĩrĩ ũcio mũriganĩtie wĩ thĩ ĩno ya Ngai. Na rĩrĩa ũkoima thĩ, rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno ũthiĩ tũgoka tũrĩre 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 tondũ ndũgacoka na tũtigakuona rĩngĩ. Ũguo ĩrakwĩra atĩa? Hĩndĩ ĩno twĩ thĩ ĩno Ngai atũigĩire, reke tũikare wega tondũ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 1 verse 19 yugaga atĩrĩrĩ, if you are willing and obedient you shall eat the best of the land. Atĩ mũngĩnyenda na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga irio iria njega cia thĩ ĩno. Ndũkanakue ũtarĩte irio iria njega. Ndũkanakue ũtahaicĩte ndege. Praise the Lord. Ndũkanetĩkĩre gwĩkuithia na ndũrĩ wahaica ndege na wĩ mũhonoku. Ndũkanekuithie na kũngĩgakinya hĩndĩ wĩra mwathani amba weterere. Praise the Lord. Na Ngai nĩ aiguaga. Praise the Lord. Ĩra mwenzako ndũkanekuithie ũtahaicĩte ndege, because the Bible says if you are willing and obedient you shall eat the best of the land. That is our portion. Hau niho twĩrĩirwo, kĩu nĩkĩo gitũ. Tondũ igũrũ igũrũ wĩ kanyamũ na ũtarĩ nĩ kĩndũ kĩmwe tu gĩgatũtwara kũneana ngoro citũ kũrĩ mwathani. Praise the Lord. Gũtirĩ maũndũ mangĩ mothe tiga kũhonoka tu. Ĩyo nĩyo passport ya gũthiĩ igũrũ. Na niĩ mũtungatĩri njugaga atĩrĩrĩ, ona ndiramaidia ũhoro wa thũmbĩ ici tũtindaga tũkĩrwo, bora niĩ ndĩke ũguo ndĩke ũguo ndĩkore ndĩkwa mwathani ndĩ igũrũ ũguo niko sawa. Ona ndaheo kũthambagia harĩa igũrũ itithĩ cia ti kwa thahabu, heo hau ha gũthambagia tondũ anga kĩ bata ndĩ igũrũ na nĩ kĩhonoko. Praise the Lord. No ndĩ gũkũ thĩ ĩno ndĩkũ, I want to eat the best of the land. Praise the Lord. Na gũtonga ti ngoma, na kũgĩa mbia ti ngoma. Twĩ hamwe? Ndagũthomera maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 1:19. If you are willing, atĩ ũngĩenda na wathĩkĩre kiugo kĩa Ngai ta rĩu gĩkĩ ngũgũthomera mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ ĩno. Praise the Lord. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramũthomithia ũhoro wa rĩrĩ, wealth creation. Wealth, kũmatha na gũthondeka ũtonga. Na twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, na ibuku rĩrĩ ndathomagĩrwo twathomagĩrwo nĩ mami, my late mother, atĩ ndĩragereire mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩgũta na mũgũnda-inĩ wa thabibũ wa mũndũ ũtarĩ na wĩcirio. The Bible, the English Bible atĩrĩrĩ, a person without sense. Praise the Lord. Kuga atĩa? Mũndũ wothe Ngai ombĩte na nĩendete gũkomakomaga, andũ makiumagaria iria ũrĩ o toro, arĩa angĩ magĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ũrĩ o toro, andũ makĩhũra biacara nĩguo ũrorũra kũu nyũmba na gĩ-t-shirt gĩa cegenge ni ng'ombe kana kĩa unda, tondũ gũkũ mũkumĩtie unda mũno. Moiga atĩrĩrĩ, ũkĩa ũkĩa nĩ ũthĩni, ũkĩa ũgakũgũtha ta mũitũ. Praise the Lord. Ũthĩni ũgakũgũtha ta kĩ? Na kũrĩ andũ magakinya igũrũ na mahonokete, mambe mahũrwo iboko nĩ mũraika wa mbara nĩ ũrĩkũ? Nĩ Michael. Ngai ere Michael tamba ũcũthe aya iboko, tondũ ndamaheire ũtonga na indo ciothe cia thĩ ĩno, o moigaga no Jesu tu. Niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nyendaga no ĩhĩ, tiga Jesu. Nĩ twendaga indo cia kĩ? Cia thĩ ĩno. To Jesu tu, mami maitũ, to Jesu, to Jesu. Ĩ Jesu nĩwe, na wamwĩtĩkĩra nĩ ũguo, thiĩ ũkarute wĩra, acha kulala, tondũ rĩrĩ mũgũnda wa mũndũ ũyũ rĩ ũraihũrĩte mũndũ ũyũ ũtarĩ na wĩcirio, mũndũ ũyũ kĩgũta ũraihũrĩtio cong'e na rũgiri rwake rũkamomoka. Na nĩ ngwenda wambie gwĩciria harĩa ũtindaga o mũthenya nĩ handũ ũngĩrehe ageni biacara-inĩ ĩyo, biacara o yothe ĩrĩa ũrutaga. Nĩ ũrĩ wathiĩ handũ kũgũra nduka, akagũthithia whisky, ona gĩcuthĩ gĩkĩ kĩhũrahũraga ũguo, ũgũthiĩte kũgũra ndawa, ũkauma na homa, ũkauma na mũrimũ ũngĩ hau, ona kũhurahura ndũngĩhurahura. Andũ acio nĩo marerwo haha nĩ maandĩko, andũ athayu matarĩ na wĩcirio. Praise the Lord. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa kũmatha ũtonga rĩ, tũrambĩrĩria na kĩũria kĩnene gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũmatha ũtonga nĩ ta kamũthako ga kũhũra mũbira rĩ, ũngĩkĩra watho ũrĩkũ? If wealth creation was a game, which rules would you apply? Nĩ ngũmũruta na nĩ ngũmũtaara seven rules of wealth creation, rules, mawatho ma wealth creation. Ndĩrerire andũ angĩ atĩrĩrĩ, niĩ Mainambe Kenya rĩu tiwe, niĩ Mainambe Kenya ndithomithanagia theory, thomithanagia practical things. Are we together? Theory twathomire thukuru na tũkĩrĩkia nayo. Maũndũ maya mangĩ nĩ kĩ? Nĩ practical. Are we together? Practical Christianity, wealth creation. Rule number one of wealth creation, watho wa mbere wa kũmatha na gũtura ũtonga, ugaga atĩrĩrĩ, take responsibility. Na rĩu niĩ ndiũĩ responsibility ngũmwĩra atĩa na Gĩkũyũ, no responsibility nĩ responsibility. Twĩ hamwe? Nĩ kuoya maũndũ moko-inĩ maku. Twĩ hamwe? Tũraikara thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa kaũndũ kahĩtana ũroiga nĩ thirikari. Wahara waga kanyamũ mũhuko kauga nĩ kĩ? Tĩ nĩ thirikari ya Zakayo nĩ ararehire magoti maingĩ. Waga kũigua kiugo ũmũthĩ, tondũ kwĩ mũndũ ũtaraigua, ũrandora ũkarigwo gaka nako mũtungatĩri aroriririe andũ, ararehe kamũndũ kahĩnju ũũ, githĩ ndangĩrakĩrehete kĩmũndũ kĩna macoka. Waga kũigua kiugo ũkoiga nĩ mũtungati. Ta rĩu kwĩ mũndũ wĩ haha na aratinda akĩrora ngata yakwa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũnyita, no ũriuma haha uge nĩ mũtungati, nĩ mũtungatĩri. Acio nĩo tũrerwo andũ matarĩ na wĩcirio, no matirĩ gũkũ. Gũkũ gũtirĩ inyuĩ mũranyita, tondũ mũrandĩka maũndũ maya, mokire na kabuku, muoka na bairo, mũrĩ andũ ega mũno, mwĩhũrĩra irũhĩ nĩ gũkua mabuku ma kwandĩka kanitha, tondũ ũguo mũkĩte na tũbuku twa kwandĩka, ũguo mũrandĩka, mwĩhũrĩre ikarũhĩ kangĩ, mũrĩ angirikana, no ti inyuĩ mũtandĩkaga. Taking responsibility, taking responsibility. Gũthĩna kana gũtonga ti mũndũ ũcio ũngĩ, kwambagĩrĩria nawe. Twĩ hamwe? Responsibility nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai akũhete ng'ombe, ng'ombe ĩyo nĩgetha ĩkũhe iria nĩ ĩtuagĩrwo, nĩ ĩthecithagio cindano. Githĩ tiguo? Nĩ ĩheagwo irio yagĩrĩirwo nĩ kũhe. No ng'ombe ĩno yatũra ũrania nĩ kwaga mbia, nayo ng'ombe ĩkania nĩ kwaga mahuti, na nĩ ũrenda mbia. Are we together? Praise the Lord. Njĩrĩga gũthiĩ na haha wa guthu. Twĩna mũtungatĩri. Mũtungatĩri Dickson Werũ. Twathiĩ gũkĩrora na gũgĩtara andũ ũhoro wa kĩrĩa. Tũgĩkora mũtumia aigĩte ngũrwe. Na mwene ngũrwe ici rĩ, achapĩtwo nĩ maica. Rĩu tũkĩmwĩra atĩ tũtanamba kũhoya, tũtanamba gũgũtara rĩ, nyita ngũrwe ũthĩnje mũrĩe na icio ingĩ wendie tondũ ndũramenya kĩrĩa ũreka. Chinja ama uuze, ufanya nini? You have to take responsibility. Ĩka ũndũ ũrĩa wothe wĩnaguo moko-inĩ maku na hinya waku wothe, na nĩgetha ona ũndũ ũngĩkahĩtana gũtirĩ mũndũ ũkamblame. Nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, I did my part. Are we together? Hello? Praise the Lord. Take responsibility. Rule number 2. Rule number 2 ĩroiga atĩrĩrĩ, know what puts money in your pocket and what removes money in your pocket. Kĩu nĩ gĩthũngũ kĩingĩ. Know what puts money in your pocket and what removes money in your pocket. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, menya kĩrĩa gĩkagĩra mbeca mũhuko waku na kĩrĩa kĩrutaga. Kĩrĩa gĩkaga atĩa? Ta ringaringa ũcio mwĩ nake mwĩre kĩrĩa kĩrutaga. Mũringaringe mwĩre kĩrĩa kĩrutaga. Twĩrĩga gũthiĩ na haha Kajiado. Niĩ ndĩna ma, ĩyo ndũraigua ndĩna mayo ma kũmũtarĩria ndeto ĩno. Ngĩkĩra andũ atĩrĩrĩ, ta ikara thĩ wambie gwĩciria kũrĩa mbia ciaku ciumaga na kũrĩa cithiaga. Andũ aya maikaraga gũkũ harĩ Ruya bench ta mũthuri ũyũ wĩ haha. Ndũra mũthuri ũyũ ta rũgama mũzee, rũgama mũzee. Rũgama mũzee ũrĩa e mũtheru. Ona no egũthiĩ kwa Ngai straight, ũyũ nĩ wa gũthiĩ kwa Ngai nĩ ũguo ekĩrĩte, ĩtiguo? Rĩu mũndũ ta ũyũ wa gũthiĩ kwa Ngai arũgamĩte, aikarĩte haha, ici harĩ Ruya bench ta ici. Ikara thĩ baba witũ. Wĩtirwo atĩa? Kĩbara. Kĩbara. Na ndũkĩrĩ wa mbara. Rĩu Kĩbara, mũndũ warĩ mũtheru ta Kĩbara rĩ, kĩona ecirĩtie arĩ mwarimũ. Nĩ kũrĩ na, are there teachers in the house? Aya! Hey, mwarimũ Kĩbara, arĩ mwarimũ, ona ndigũkĩũĩ. Rĩu mũkĩmenye twĩ thĩinĩ wa roho. Ndigũkĩũĩ. Kĩona mbia gwĩciria, kĩrĩa kĩrĩa kĩrutaga mbia. O rĩmwe akiuga atĩ, nĩ Wanjikũ, nĩ Wanjikũ kĩrĩa kĩa harĩa mbucĩrĩ, nĩ Wanjikũ. Tũkĩrora tũkĩrigwo Wanjikũ ũcio wĩ ha? Tũkĩmũria nĩkĩ Wanjikũ eka. Katarĩ kĩo gĩkuaga mbia ciakwa. Arĩhwo mbeca ciake ithiaga na kĩ? No rĩu ti Kĩbara. Nĩ Wanjikũ wa nakũu Kajia. Na akauga gĩkĩ gĩekĩraga jeans. Wanjikũ kĩrĩa gĩkĩraga jeans. Nĩkĩo gĩkuaga kĩ? Rĩu we mbia ciaku rĩ, kĩwanjikũ gĩaku nũ? Kĩwanjikũ kĩrĩa kĩrĩaga mbia ciaku rĩ, mbia cioka rĩ, nũ? For example. No niĩ nĩ njũĩ andũ agima manyitaga na for example. We wahota gũkorwo ũretha Wanjikũ wa jeans, no ũrĩa ũrĩaga mbia ciaku nĩ makorobia na avocado na macungwa marĩa ũkoraga. Wanyita mbia mũhuko, ũthiĩ ũkamotamotia ikorobia, ũkauga nyũnũrĩra rĩrĩ, ũkarĩa. Ũgakora kĩhĩhio, tinia waigana, ũkarĩa. Na ũrĩa watigia ũgekĩra kĩmondo. Na rĩu no kwĩ andũ me haha, o ngĩthomithio oro ũguo arakinya atĩ reke karagie, agakunya mũtura agaikia kanua. Wore ona mũndũ akirĩte oro ũguo, ndararia, kwerwo atĩ salimie neighbor yako hasalimi sababu mũtura iko wapi? What puts, what removes money in your pocket? Mbia ciaku cioka ithiaga kũ? Where does your money go? Angĩ nĩ nguo. Ũiyũragia nguo cio, na nĩ nguo ũtagekĩra. By the way, angĩkorwo wĩna nguo ciĩ thĩinĩ wa wardrobe yaku, na nĩ ũninaga mĩeri ĩtatũ arĩ waciĩkĩra, ũcio nĩwe Wanjikũ waku. Angĩ nĩ iratũ. Wĩna kĩa mũkanye, wĩna kĩ kĩhana iratũ, na nĩ ũninaga wiki ũtarĩ wagĩkĩra, kĩu nĩkĩo kĩwanjikũ gĩaku. Are we together? Na angĩ nĩ Wanjikũ riro. Wanjikũ real. Nĩ Wanjikũ kĩ? Nĩ kĩwanjikũ real. Ũkĩrĩa mbia ũguo, Nĩ ũrĩ wanyita by the way warĩhwo mũcara ũkona mũndũ ũrakwandĩkĩra ka SMS ati nilikuwa nakopa 2000 sijui nini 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 nini. Macio nĩ mawanjikũ, shut them off. Praise the Lord. That is rule number 2. Rule number 3 says, spend less money than you earn. Spend less money than. Ndĩroiga atĩa? Rekei ndĩmwĩre. Spending money less than you earn nĩ kũhũthĩra mbeca nini gũkĩra ũrĩa ciraingĩra. Mũberethi wa kuma ũkorwo nĩ mũceke gũkĩra mũberethi wa gwĩka atĩa? Aya andũ ndĩrona haha na maitho ma roho tondũ Ngai nĩ andeithĩtie. Kaya maitho ma roho niĩ ngona ũguo. Nĩ ndĩrona andũ maratũra ũmũthĩ me Thursday. Twĩ Sunday no mũtũrĩre wao wĩkũ? They live in advance. Acio nĩo ma ex. Me gũkũ tondũ rĩrĩ angĩkorwo thũkũmaga 10,000 rĩ kabajeti gaku wekaga ka 11,000 rĩ ĩmwe yumaga kũ? Yumaga kũ? Ũhũthĩrire yaũ? Ũrutire kũ? Nĩ yaki? Spend less money than. Na reke ngwĩre ndũgatonga na maũndũ maingĩ. Na mũtungatĩri ũndekere ti kũhoya ona ũngĩũka haha ũigĩrĩrwo igĩrĩ ta ici ũturie maru ũcande uge ramacakara candũrũrũka yamba ciothe na manamba na angĩkorwo wonaga 10,000 na ũrahũthĩra 11 ũriuma haha wĩ mũchapu ũnogete nĩ gũtinda ũgĩta Ngai ũtarakũigua ũnogete tu mũhunjia ũgeta Ngai na Ngai ndagagwĩka atĩa tondũ Ngai ndagakũhe kĩrĩa akũhete hinya wa gũthondeka. Are we together? God will never give you anything that he has given you power to create or to make. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũngĩona rĩrĩ nĩ irima rĩ, ĩ wone rĩrĩ nĩ irima na uge atĩrĩrĩ, by faith I shall walk. No wagarĩire igũrũ wa, ona Peter ndagĩrĩire igũrũ wa maĩ. Ũkũgwa kũu ũkue unĩke mahĩndĩ na Ngai atigwo arĩ Ngai. Ngai ndendaga irimũ. By the way, Ngai nĩ athũrĩte andũ atatũ. God hates 3 people. 1 nĩ kĩgũta, 2 nĩ kĩrimũ, number 3 nĩ mũndũ wĩna ngoro ya ngũrũ. Mũndũ wĩna ngoro? A proud man or a proud person, mũndũ wĩna ngoro ya ngũrũ. Na maandĩko atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna ngoro ya ngũrũ ona kwanyitanwo moko ndetũra atarĩ mũherithie. That is what the Bible says. Spend less money than you earn. Are we together? Rule number 4. Rule number 4. Don't borrow to consume. Do not borrow to consume. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndũgakombe mbeca ũrĩe. Twĩ hamwe? Ndũgakombe mbeca wĩke atĩa? Mfano katika sentensi. No inyuĩ mwathomire gĩthomo kĩu twathomire kĩa mfano katika sentence gĩa kũnyita. For example, atumia muko, wamama mpo, wamama fanyeni hivi, wamama fanyeni hivi, wamama mpo. Kai gũkũ gũtarĩ atumia, wamama mpo, fanyeni hivi, semeni tupo, wamama wa Gubato mpo, wamama wa Gubato mpo. Na niĩ ndirĩ na thĩna na Gubato. No kũrĩ mũtumia wonaga mbeca ciaigĩrĩrwo metha-inĩ akainaina ũũ ta thara, nĩ mbia eka atĩa? Agakira na mũrũrũ rũrũ atĩ nĩ ndĩrenda gũkumbata ta kumbata 72 nĩ cigana ciĩ hau akerwo nĩ naitĩ ĩkũnja ciothe nĩ ngũkumbata. Kumbata no nĩ tondũ nĩona kĩ Vickers Warden tondũ ndirĩ na thĩna na ngumbato yanyu Vickers Warden no ndĩroiga atĩrĩrĩ mbeca icio wakumbatithia tiga gũkumbata ũkagũre gĩtĩ. Twĩ hamwe? Tondũ ndĩakagwo ta ya wakini. Na atumia aya mũndekere tondũ inyuĩ gaka nĩ kamũgũthaga mũno. Ũthiĩ ũgakora kwa nyina wa Wairimũ aragũrire gĩcuba kĩrĩa kĩnene kĩega ũgathiĩ ũgĩcokagia ĩka ithũkũmaga nyoni ikĩũmbũkaga. Ĩ kaĩ thũkũmaga nyoni ikĩũmbũkaga tondũ rĩrĩ nyina wa Wanjikũ, nyina wa Wanjikũ na ciana ciake itiathomire na nĩwe wĩna gĩtĩ kĩu nakwa. Ũkageria gwĩciria, ũgathiĩ ũgakumbata na ndũramenya gĩtĩ kĩu nĩ kwa nyina wa Wanjikũ rĩ, araracĩirio nĩ mwarĩ wĩ mũrĩmo, arona kĩmũthũngũ maratũma mandora, arauga agũre gĩtĩ onage Wanjikũ wake, na we waku arĩ o gũkũ mwĩ mutũ akĩhĩhia mbembe na nĩ wathiĩ gũkumbata. Do not borrow to consume. Hello? Na ndirĩ na ũru na kũhĩhia mbembe. Rule number 5. Rule number 5 ekũcio ũgwĩkĩraga tũgĩthiĩ mbere. Rule number 5 states, keep the right company. Nĩyo rule number 5. Keep the right company. Keeping the right company nĩ kuga atĩa? Mũceraga nau. Mũceraga nau. Ndũngĩtonga angĩkorwo ũceraga na andũ matũraga makomplainaga. Mũtungatĩte rĩu weta andũ haha nja atĩ wamera mathi harĩa wĩ kũrĩ matinda makĩaria, kwĩ matinda magĩgĩkenia, igua rĩu nĩ arokire ona kabatino ũrĩa tũrarĩ nake rĩu ũyũ rĩ oka na mbia mirioni 12 rĩ ikuma kũ? Aya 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 ũrona haha, aya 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 makampani maya, mwambie wachana, ambie mwenzako wachana nao. Ũngĩkaigua roho ta ũcio ũkaũkũma, roho wa kũhotwo hingo ciothe mũndũ aragia kĩ, andũ acio tigana nao. Andũ a mũcene nĩ mandĩko mamandĩka andũ a metagwo rĩrĩ andũ a kĩmbĩmbĩ, nĩguo mandĩko mametaga. Praise the Lord. Na ndĩrakwĩra maũndũ thomete. Andũ a kĩ? Tiganai na andũ a kĩmbĩmbĩ, tigai gũcera na andũ ta acio. Ũngĩkaigua kwarehwo gĩ project haha ũigue atĩ mirioni 12, mũtungatĩri ũcio kweri nĩ aramenya ũrĩa aroiga atĩ mirioni 6 na akoiga atĩ o ririoni ririoni mirioni mirioni mirioni. Tũmuonaga na nĩtũmũĩ. By the way, ndĩ church warden kũrĩa ngoragwo, koguo nĩ ndĩmũĩ na ndĩ kanitha-inĩ gaka Anglican mĩaka mĩingĩ mũno na wajua sana, no ti inyuĩ rĩu, ti inyuĩ, inyuĩ mũrĩ ega mũno. Andũ acio, those kind of company, mũndũ ũtagakuongerera maarifa, mũndũ mũtarateithania mũkũre, those are the companies you need to get rid of. Andũ ta acio tigana nao. Mũndũ hingo ciothe ũkĩambĩrĩria gabiacara nĩ ũkwĩra atĩ gaka gatingĩthiĩ kũndũ. Ũngĩkĩra gakuo kega ta gathuti gaka ndĩnako, githĩ ti kega? Githĩ awaye ndĩrona gakuo gaka nĩ kega? Ndũngĩnjĩra ndĩ smart. Ũrona ũrĩa gatanahũrwo bathi kana ũrĩa gataramachi. Those are the people that you don't, ũkĩenda gũtonga, keep them off, tigana nao. Cera na andũ ta niĩ. Kana mũtungatĩri Jane. Twĩ hamwe? Mũndũ ũroka agagũtara agakũhinga atĩ, and by the way, hapo kuna sense. Na tondũ inyuĩ mũrĩ aciari na mũrĩ athuri na atumia mwĩ haha rĩ, keeping the right company rĩ, yambagia kwanyu mĩciĩ. Ĩ tiguo? Angĩkorwo mũraharana na mũthuri waku kana mũtumia waku, mũtingĩtonga mũtarĩ kĩmwe. Na angĩkorwo gwĩ kĩndũ Ngai arũĩte nakĩo, caitani arũĩte nakĩo, nĩ ihiko citũ. Ihiko citũ ũrĩa tũikaranagia. Kũrĩ andũ maumire haha by the way, na nĩ ndĩramona na maitho ma roho tondũ Mwathani nĩ andeithĩtie. Maumire nyũmba ĩmwe no matingĩikara hamwe tondũ matigire mathogana. Mũthuri na mũtumia agĩũka haha kũhotha, amwĩkage ũguo. Kana mũtumia atigire mana mana ma atho mũtumia wa mũthuri wake amũthoga agacoka agoka akauga atĩ tũthiĩ twende kwa Yesu arainithia harĩa. Rĩu mũtumia ũkĩinithia haha rĩ, mũthuri aronaga caitani. Njũkire na mũrata wakwa wĩtagwo Helen. Helen is a marriage coach. Na arĩa mũhikanĩtie na arĩa mwĩ mĩciĩ-inĩ, tũtingĩtherema tũtangĩciraga kĩmwe mabiacara-inĩ maitũ. Na nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ me haha. Helen, tambia gũka, tambia gũka ũmere, ũmere, ũmere ũrĩa, ũrĩa, what do we need to do to keep the right company? Na tondũ kũrĩ andũ me haha o haha ũguo marauga kamwana ndũrĩ ũramenya ndũrĩ ũrakinya harĩa ho icio gatharĩ ng'oma tũikaraga nacio. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Arĩa othe mwĩ kĩhiko-inĩ njĩkai ũũ. Kaĩ mũroya guoko kwĩ nuthu, oyai guoko wega. Angĩkorwo wĩ sure, ĩĩ niĩ one ũguo daddy. Bwana asifiwe. Kĩhiko nĩ kĩega na nĩ Ngai waharĩrĩirie kĩhiko kuma kwĩ ibuku rĩa Genesis 2:18 akiuga ti wega mũndũ aikare arĩ wiki. Bwana asifiwe. Na koguo ti wega ona rĩrĩa mwĩ nyũmba, rĩrĩa mũraikara mũtekũiguana, Ngai ndakenaga. Mwathani agocwo. Na koguo nĩkĩo njũkire ndĩmũririkanie, twĩririkanie ũhoro ũcio nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro, nĩkĩ tondũ maandĩko maroiga atĩ andũ erĩ matingĩthiĩ matarĩ karĩko. Bwana asifiwe. Nĩ rĩ mwĩrĩga kũgĩa karĩko na mũtumia waku? Ũramwĩrire atĩa? Thank you. Harĩ wanjĩra rũcinĩ. Ũmwĩrire atĩa? We wĩrirwo atĩa rũcinĩ nĩ mũthuri guo? Ona ũrĩa maratheka. So, kwahoteka gũkorwo hihi tuonete tarĩ ũndũ wa kawaida gũikarania, ona kũrara hamwe, ona kũrugĩrwo, ona ndwĩrĩga kuga nĩ thengio. Nĩ wĩrĩga kwĩrwo nĩ thengio nĩ waruga wega. He, hũrĩrai mũthuri ũcio rũhĩ. Ũmwe nĩ araugire nĩ thengio. Bwana asifiwe. Na koguo njũkire ũmũthĩ ndĩmũririkanie nĩgetha kĩhiko kĩrũgame, na nĩgetha tũikaranie twendanĩte, na nĩgetha wendo ũthereme, nĩ tũrabatara gwĩka maũndũ matatũ. Bwana asifiwe. Uga maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, kwaranĩria, communication. Ũndũ wa kerĩ, commitment. Commitment na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Kwĩhotha. Good. Kwĩhotha. Kwĩhotha thĩinĩ wa kĩhiko. Ũndũ wa gatatũ nĩ compromise. Na kuga compromise yahota kũnyitwo na njĩra ĩtarĩ njega, no nĩ kuga atĩrĩ, no wĩheane nĩ ũndũ wa mũtumia waku, ũsacrifice ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ tondũ wa mũthuri waku kana mũtumia waku. For example, ũmũthĩ ndĩna ciana ithatũ, Ngai nĩ atũrathimĩte, and I have been in the marriage for 20 years. Clap for us. Na ũmũthĩ twĩna kana kanini ga 8 years na ndĩgatigire na mũthuri wakwa nĩgetha njũke. Koguo a compromise gũikara na mwana. Bwana asifiwe. Koguo nĩ kwĩnyihagia nĩgetha mũtuĩke kĩndũ kĩ kĩmwe. Na twatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, ũkamenya atĩ you're fighting from one side and you're winning, and her winning is your win. Praise the Lord. Ti kũ fight atĩ we o win, wa win nĩ yaku nake ũcio ũngĩ ena yake. No rĩrĩa twa fight from one side, we fight for our marriage, we stand for our marriage, kĩhiko nĩ gĩgũtuĩka gĩa kũrũgama. Ndĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria, no nĩ tondũ wa time, ngwenda kũmwĩra harĩa mũngĩnyona in Facebook, no ũnyone njĩtagwo Coach Helen Wainaina in my page. I have a private group harĩa twaragia maũndũ ma hitho ma kĩhiko. I call it Thriving Christian Marriages. Na nĩgetha ũingĩre hau no nginya ũcokie ciũria ithatũ nĩgetha ngwĩtĩkĩre ũingĩre hau. And I also do other things. Ndĩna program I learn online. I have webinars na mostly ũngĩnyona online. Ĩrĩa yothe ĩkoragwo ĩrĩ free, njaragia ũhoro wa communication. Harĩ program ĩrathiĩ na mbere ya 8 weeks, ndĩmĩtaga Kingdom Marriage Mastery. Praise the Lord. No nginya tũmenye na twĩririkanie maũndũ macio ma kĩhiko. It's a 8 weeks program. We learn once a week, Tuesday kuma 7:30 to 9 p.m. It's an online program. If you see me or you go to online handles, no unyone na nĩtũgũthoma maũndũ macio na kĩhiko gĩcama. Praise the Lord. Ĩra ũcio ũngĩ kĩhiko gĩcama. Na kĩhiko nĩ gĩtheru. Na koguo korwo nĩ gĩtheru, reke twĩhothe, reke twaranĩrie, tũmenye tũkwaranĩria atĩa, tũrĩaragia rĩ, tũriugaga atĩa, na nĩgetha kĩhiko kĩrũgame. Nakĩo kĩarũgama, Ngai agocwo, tũthereme mwena wa mbeca, tũthereme mwena wa wendo, na ngoro citũ ciaitĩkĩrĩra wendo, no tũkũgacĩra nginya finances. Nao Wanjikũ othe arĩa marĩaga mbia icio citũ ituĩke cia gũthira, kĩhiko kĩrũgame, tũgĩe na finances. God bless you. Ndenda kũhinyĩrĩria ũhoro wa keeping the right company mũno mũno. By the way, did you know why our diocese established Alternative Dispute Resolution Committee? Cases iria nyingĩ thĩinĩ wa kanitha, na ndirakwĩra kanitha wa ũcio ũngĩ, ndakwĩra wa kanitha this diocese, maũndũ marĩa marĩ ho nĩ mũndũ na mũtumia wake magĩka atĩa, makĩhĩtania ihiko cases cia divorce. Ndũngĩtonga mwambĩtie gũcocanĩra kũ maũndũ-inĩ macio. Keeping the right company. Rule number 6, ĩkĩra mũndũ wa projector rule number 6 hau akorwo nĩ ũkũmĩonete. Wealth is not all about you. Wealth is not all about you. Tugaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, wealth is not only seen but felt. Ndũkanetĩkĩre gũtonga. Andũ monagĩrie atĩ kũrĩa nĩ gwa gĩtonga, no mbia ciaku itionaga riũa. Twĩ hamwe? No nginya angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtonga na ũtonga waku ũgacĩre, ririkanaga the less fortunate, mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ, ũkahutia mũtũrĩre wake na ciringi yaku. Are we together? Mwaka wa 2021 he kohoro gaceraga thĩinĩ wa nenda citũ ka mũtumia warĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a, handũ etagwo Cũcũ Gacambi. Cũcũ Gacambi rĩ, arĩ nyũmba yake yarehirwo ĩ nyũmba ĩthirĩte, nyũmba ĩroira, na nĩ cũcũ mũkũrũ. Aingagĩra akungie akoima. Mbura yoira thaa ta ici kũroira ũguo, atũraga oiragĩrwo nĩ mbura. Na nĩ ũndũ ũngĩthiĩ ta ũngĩenda gwĩcaria nĩ gwĩcaria Cũcũ Gacambi online. Rĩrĩa niĩ ndaronire kabica kau nĩ ndeyũririe kĩũria gĩkĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũwangirikana ũhĩtũkĩire hau ha Cũcũ Gacambi akuĩte thara, mũkuaga thara na kĩ? Na ibuku rĩa rwĩmbo na kĩrĩkanĩro, akĩinaga atĩrĩrĩ, mũthenya wa mũtinĩra mũinaga ngengere aya ũthiĩ kũ, ũthiĩ kũ, ũtigĩte Cũcũ Gacambi hau, ũthiĩ kũ igũrũ ũkarĩonera view sasa. We are talking about wealth is not about you. Nĩ kũhutia Cũcũ Gacambi wa hau hanyu, ũcio watiga atarĩ na irio. Praise the Lord. Tonga nĩgetha ũgacĩre, Ngai akũheaga nĩgetha ũrĩe na andũ aku na ũrĩe na acio mũriganĩtie nao. We say this, that service to humanity is service to God. No ũkorwo ndũĩ kũina rwĩmbo, no nĩ wetĩkirie Ngai, no indo ciaku nĩ iheanagwo naku. Na wĩkore ithuĩ tũkaga gũkũ tũkĩaga igũrũ, ũcio ũkaona. Service to humanity is service to God. That is rule number 6. Amwe marauga, kamũndũ gaka karĩrĩkia rĩ, kareciria nĩ karamenya ũrĩa kwarĩte, gaka gaciarĩtwo nĩ itonga. For your information, ndigĩtie ndagĩka cigana, ndigirie kwĩ nĩ thiru, ndĩrona nĩ ithirire. For your information, I am the 9th born out of 11 children from one mother who was a farmer. Niĩ ndiciarĩtwo kũndũ gũkĩrĩ na indo. Na rĩrĩa niĩ ndarĩkirie form 4, kũrĩa ndarandire kwa mbere nĩ Kawangware. Na ũndũ ũrĩa ndekire na harĩa ndambĩrĩirie nĩ kwendia thuiti barabara-inĩ, dawa na mswaki, kuga dawa na mswaki, dawa na mswaki, kwenderio, dawa na mswaki, dawa na mswaki, kwenderio. Ũguo nĩguo niĩ ndokire ngĩka. Niĩ ũrona haha tondũ ũhote kuga atĩrĩ, ciana cia itonga rĩ, ticio mũtungatĩri Jane angĩtũrehera, aca. Nĩ kũgiginyana, ũkagiginyana, ũkagiginyana, tondũ Ngai nĩ athũrĩte kĩ? Ngai nĩ athũrĩte ithayo na nĩ athũrĩte igũta. Wealth creation number 7 is a process. Is a process. Rule number 7, gũtirĩ mũndũ ũtongaga no tukũ. Na mũtige kũhenio agĩkũyũ arĩa tetho nĩ ona athuri me haha a marika macio ma tene moigaga mũgĩkũyũ oigaga mwĩthaga atongaga no tukũ. Tigana na ũhoro wa mwĩthaga, mwĩthaga nĩ mwĩthaga. Praise the Lord. Nĩ ũhote gũkĩra no kamũkwanja ũragũthagũthithia atĩ gaka kangĩkĩmenya mwĩthaga atongaga no tukũ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũtonga nĩ process. Ũthiaga ikinya gwa gwa ikinya gwa ikinya. Na rekei ndĩmwĩre, to ciana citũ iretha ũtonga na ciũthi na betting, tondũ kaĩ ona inyuĩ haha harĩ andũ ndĩramona na maitho ma roho ĩ. Ũngĩhingũria thimũ cianyu ciũthi iria mũingĩrĩte cia kanya kanya nĩ irĩkũ icio ingĩ? Betika na irĩkũ ingĩ mũthaga? Atĩ atĩ irĩkũ? Kwaya mũtindeithia iria mũthaga. Andũ makĩgeria kũmathana nĩgetha matonge. Iyo yote ni bure. Wealth creation is a process. Ũkinyaga ikinya, waiga makorobia merĩ, mũthenya ũrĩa ũkaiga mana no ũrathiĩ ũkuhĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũtonga. Twĩ hamwe? Na tũkoiga atĩrĩ, wealth creation is a choice, not a chance. Twĩ hamwe? Wealth creation nĩ choice we ũtuaga, no ti kũgwĩra ũgũagĩra. Chance nĩyo kũgwĩra. Ta rũgamai na igũrũ mũtanambia gũcũnga. Ta rũgamai no ũnyite mũndũ mũkorwo mũrĩ erĩ erĩ, ũmũnyite ũrie etagwo atĩa, ta mũrie etagwo atĩa, ũmũgeithie ũmũrie wĩtagwo atĩa. Ajua venye anaitwa, jua jina yake, jua jina yake. Wawili kwa wawili ye. Hey! Rĩu ta mũrore maitho wega, ũmũrore maitho ũcio, ta mwĩte rĩtwa rĩu akwĩra, mwĩte rĩtwa rĩake. Rĩu thikĩrĩria, rĩu ta thikĩrĩria ũrĩa ũkũmwĩra, thikĩrĩria ũrĩa ũkũmwĩra mũndũ ũcio. Ũkũmwĩta na rĩtwa rĩake na maita matano, ũmwĩre atĩrĩrĩ, it is a choice not a chance. No thikĩrĩrie, amba ũthikĩrĩrie. Na wakorwo ũtarĩ na magego rĩ, uge atĩ it's a choice not a chance. Twĩ hamwe? Ũngĩkorwo ta wĩkũrũkĩte, ũmwĩre it's a choice not a chance. Sawa sawa? Koguo tauga wambĩrĩrie ũmwĩte rĩtwa, ũmwĩre is a choice not a chance. Ishasha ishasha. Tũrĩrei Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩu, nĩ kĩhunjio kĩega. En, ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩa? Gũtonga. Bwana asifiwe. Aigana mekũrũmĩrĩra maũndũ mau twerwo? Ũguo twerwo take responsibility, twerwo menya kũrĩa mbeca na ũrĩa ciumaga na kũrĩa ithiaga, maũndũ mau mothe ndigũgĩcokera. Ngai nĩ mwega. Tuge atĩa? Arathimwo. Ũrathimwo mũno na arĩũka rĩngĩ, githĩ tiguo? Ni thank you. Rekei rĩu tũheo rwĩmbo nĩgetha tũhothe. Wona twahotha, rĩu tondũ nĩ twerwo mbeca iria tuonaga ũrĩa twagĩrĩirwo gũcibanga, gũcibanga na gũcimenyerera, rĩu tũke twĩrwo ũrĩa mbeca icio igũtũma rĩu tũtuĩke rĩu, tondũ mbeca rĩu nyingĩ i harĩa andũ arĩa matwĩre rĩu mbeca icio ũrĩa tũgũcithondeka. Haleluya. Rĩu tũkwamba kũhotha, tũcoke rĩu twĩte the Ukristo na ufanisi. Kwaya. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũndũ nĩwe gũtarĩ bata, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, bara ya mbere-inĩ maikaire atĩa, na kwa thĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara ya thĩ mũndũ witũ oyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo ndokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo ndokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgatigwo ũtuĩke tĩri cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na arĩa maregirio Rathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime wĩra maitũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathima. Kei tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici indo ciothe njega mwathani ciumaga kũrĩ we thengiũ nĩ ũndũ wa indo ici arutwo nĩ ndungata ciaku ithi wĩra-inĩ waku mwathani marathime arĩa maruta na arĩa matanona gĩa kũruta ũmaririkane ũmahe wĩra wa kũruta nĩgetha mwathani magĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku makoragwo na kĩndũ gĩa gũcokia ngatho igĩthi wĩra-inĩ waku nĩtwacirathimithia mwathani irute mawĩra ma kũgocithia rĩtwa rĩaku na nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Tuikare thĩ. Kahinda gaka rĩu nĩ kega mũno nĩgetha introduce to you the officers Ukristo na Ufanisi Sacco na magĩũkaga njuge Sacco ya Ufanisi rĩrĩa Bridget mangorire makĩnjũria no mende gũka gwĩka marketing I felt wow tondũ Sacco ĩno nĩ Sacco njũĩ kuma kĩumo kĩayo. Ndatonyire Ukristo na Ufanisi Sacco rĩrĩa yambĩrĩirie when it started. My membership number is number 143 and I believe right now they have a membership of 32,000 32,000 mwakĩigua Koguo nĩ SACCO ĩkũrĩte na nĩ SACCO nene na nĩ SACCO niĩ personally ĩndeithĩtie mũno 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 na ĩgatũma ngũre, na koguo no nyende ona ithuĩ tũgĩkũra o mũndũ o mũndũ kũgerera SACCO ĩno. So let us have Bridget, who is going to present to us what they have for us, nigetha tũkĩigue ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka. Karibu. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mtaniruhusu niongee kwa Kiswahili. Nikienda na Kikuyu nitapotea hapo katikati. And the reason ni kwa sababu kwetu tunaitangwa na wanyama. So apart from Bridget, my second name is Ngare. Sasa ukisikia hiyo si unajua tu nitapotea. Eh? So my name is Bridget Ngare and I'm the head of marketing. I want to thank the Reverend for having us today. Thank you also to our lay leader kwa kutupeleka vizuri. Asanteni sana the worship team and our preacher for the day, who is also my mentor. Tuko na yeye hapo nyumbani Riruta, na tutazidi kujuana zaidi. I am blessed kwa sababu leo nimesoma hapa St. John's na nimefurahia sana. From the first service up to now, imekuwa just a blessing kwangu na kwa pia my colleagues. So tukianzia kidogo, maybe tunaweza rudi a bit back wakati tulikuwa tunaanza mwaka. Najua kila mtu alikuwa na maono makubwa, si ndio? Na tukakuja hapa, tukaomba, tukasema tunataka nini? Kufanikiwa hii mwaka. Sijui wakati ulikuwa unapanga goals zako, how did you plan your goals? Kama haukuzipanga kwa hizi njia tatu, enda ukae chini kwa sababu hujachelewa. Uzipange namna moja, uzipange according to the spiritual goal. Ya pili is the social goal. Tumeambiwa hapa lazima you keep the right company. So the social goal ni ya kukusaidia kufanya nini? Kumeet that, kujaribu yani kukaa vizuri na watu. Ya tatu, na ndio nitaongelelea leo, is the financial goal. Na ndio maana tuko hapa. Ukipata mshahara yako, nataka ujiulize, ama ukipata mapato yako, say you get 300, 400, 500 per day. Huwa unaigawanyisha aje? If you are not using the 50, 30, 20 rule, go read about it. Na uanze kufanya nini? Kuitumia. 50% ya hiyo mapato iende kwa bills. Bills ni kusema nini? Ilipe school fees, ifanye ile, ifanye hiyo ingine. Ununue chakula, uhakikishe watu wamevaa nyumbani, kodi ya nyumba imelipwa, kila kitu iko sawa. The 30 unaigawanya mara mbili. 10 inakuja wapi? Hapa. Kama tai. Sawa. 10%. Then the other 20 nayo unaiwekeza. Kwa sababu hautaki kesho yako ifanane na vile uko sahi. Tunaelewana? Then now ile tuliambiwa ya Wanjiko na ya Mutura, na ya chemsha mahindi pale na ya mahindi choma. Unaona hiyo 20 yenye inabaki. Si hata ujirudishie shukrani kidogo. Si unaamka kutafuta hii pesa. So ukisha save hiyo 20 ya kwanza na umeleta kwa kanisa, si 30 imeenda. Hiyo 20 umebaki nayo, saidia wazazi. Kula mutura, kula hiyo mahindi nimesema, hizo vitu zote. And the next time we meet, mambo yako itakuwa the same. Now, where do we come in as a SACCO? SACCO yetu ni SACCO ilianzishwa kitambo kidogo. It is now 22 years old. All the way from Riruta. Mkisikia Reverend is a pioneer member. Mr. Mbekenya also is a pioneer member. Hawa ndio wametufanya kutoka pale Riruta Kawangware tukapata matawi 9. Simuwapigia makofi jameni. Right now we have 9 branches. In Nairobi County tuko na 3 branches, Riruta, Kangemi and Utawala. In Kiambu County we have the nearest to you ambayo iko hapa Wangige, pale karibu soko ya mayai, ukikata kidogo pale Getare Wholesalers utatupata pale. Ukielekea Limuru utatupata, Kiambu utatupata. Pande ingine tupo ni Kajiado County, Ngong and Kiserian. Then tukaenda mpaka Kirinyaga, tuko kwa mpaka ya Embu na Kirinyaga County, kunaitwa PI. So umeona hiyo ni kazi imefanyika miaka mingi. So when we say it's a process, so umeona ni process. The same way na wewe, ukianzisha safari yako na SACCO leo, sitakudanganya utaomoka immediately. Hiyo nayo sitakudanganya. Sawa sawa? It will take a journey. And why do you need to be in a SACCO? One, ni kwa sababu wakati sisi tumefunga mwaka yetu, wewe kama memba wetu, kuna ile savings umekuwa ukiwekeza. At the end of the year, kuna ile faida tunatengeneza, si ndio? Wewe kama memba, zile savings zako zitapata nini? Faida. Na hiyo faida utagawiwa in terms of dividends ama interest. Tunaelewana? So pesa yako haipotezi value, inaendelea kufanya nini? Kuongezeka. At the same time, wewe pia ni decision maker because SACCO si ya wenye wako pale nje, SACCO sio ya wakubwa, SACCO sijui si ya kina nani, SACCO ni wewe na mi na mimi. So we own it. When you become a member, you own the SACCO. Decisions zikikuwa made, pia wewe you are included. At the same time, Wakenya, sisi wote ni Wakenya hapa, na tunakuanga na tabia ya kusahau kuwekeza sana. Unakuta mtu ndiye huyo ameweka tu pesa na pale chini ya kitanda, kumbe ako na zile noti za kitambo 1000. Wakati anahama, Mungu amemuinua from one house to the other, ndiye anakutana na nini? Zile noti za kitambo. Sasa utazipeleka wapi? Singekuwa kwa SACCO angalau ingekuwa inakusaidia. So inatusaidia pia kukuwa na hiyo discipline ya kusave, na sio kusave kule chini, una save mahali ambapo pesa zako zinaongezeka. So as Ukristo na ufanisi, our theme, or rather the thing we are pushing the most, is permanence. Kitu inaitwa kodi huwa inauma wengi. Ikifika tarehe 5 utakuta wazazi hapa wamepata laini mingi zenye huwa uoni, kwa sababu anakumbuka, hey, sijalipa rent. Kijana pale pia yeye anajiambia hajafanya nini? Hajalipa rent. Lakini hapa najua Mungu ametubariki, tuko makwetu. Hawa ambao bado tuko kwa landlord, we would want when you walk the journey with us, you become a landowner. From a landowner utakuwa home owner. From a home owner, si pia wewe uitwe landlord ama landlady? Ama kuna watu wameandikiwa hizo title wakuwa peke yao? Si ni zetu? Yes, they are all ours. So how do you go about it? It is very easy. You open an account, you save with us for, save na sisi kwa miezi 6. Baada ya miezi 6, mkopo wako wa kwanza tutaweza kukupea mara 3 ya savings zako. Mkopo wako wa pili tutaweza kukupea mara 4 ya savings zako. Hii mikopo unaweza secure kupitia wenzako, ambapo mnaweza shikana watu 5 mpaka 20. Ndio wakati ninahitaji loan wenzangu wafanye nini? Wanigaranti. Ama kama uko na title ama logbook, pia unaweza kuja kibinafsi na ujisimamie. Kama pia unahitaji kununuliwa hilo shamba, kununuliwa hilo gari, tutaweza kufanya nini? Kukununulia. Alafu hiyo shamba yenye umenunua, the title deed ndio itatumika kama security. Tunaelewana? Kwa loans zote ambazo zinatumia shamba kama security, we give you up to 6 years. Ulipe hiyo loan pole pole. Kama ni gari ni miaka 3 kwa sababu ya depreciation. Na kitu ya faida sana kwako kama memba wetu, riba ni ya chini. The interest rate is very low. Nataka ukienda ukae chini baada ya ibada, enda uangalie au mpango wa kando uko nao hapo kwa simu. Wale watu wanakusumbuanga sumbuanga. Asubuhi ukiamka, badala hata upate aka Bible verse ya kukumotivate, unapata ile ingine ya dear Customer, remember to pay your I don't know what iko due. Si tunajijua? Kwa nini uende kulipa hiyo interest kubwa, ushindange na pressure na ufanisi wako hapa? Na wakukimbizi wanakwambia ukae na pesa miaka 6, lipa tu polepo. Ukichukua 100,000, kaa nayo mwaka mzima, rudisha na interest ya 6,700. Ni wapi kwingine mtasaidiwa hivyo kweli? Kuna mahali? Wangapi leo watatoka hapo wameomoka? Si tuko wengi? So I have given you all the options. Whether uko kwa biashara, whether uko kwa chama, whether uko kwa mshahara. Hao wenye naona chair ladies and chairmen, usiende kama mko na that investment project. Kujeni mjue vile tutasaidiana. Ndio tuweze kukuzana, ndio tuweze kujiendeleza pamoja. Mimi kwangu ni kushukuru kwa wakati wenu. Na niseme, hata kama naona hapa kuna tunawaitanga bloomers, nyinyi mnawaita senior citizens, hawajalala. Hebu tuwapigie makofi. Naona wako makini. So enezeni neno kwa wale wengine ambao hawakuweza kukuja kwa service, tuweze kusaidiana. Mkuja pale ufanisi, the tent iko pale nje, tuwasiliane na ofisa wetu, usiende nyumbani na hiyo ndoto. Na wakati unafungua account, mambo ni mangapi? 3. Tunahitaji tu ID, KRA na passport. Kapicha tu. Ushaingia, ushaanza safari. Mungu awabariki. Asante. Si ametuelezea vizuri. Kuna kitu ambacho tujaelewa. Mambo ni tujipange, tujipange pole pole. Mimi wakati niingia katika ufanisi kuanza, nafikiria sijui kama mshahara wangu iko imefika 3,000, sikumbuki vizuri lakini sijui. Lakini niliingia na nilikuwa na save kwa mwezi 100 kwa mwezi. Na zilikuwa pesa mingi. Na hiyo pesa ndio ilikuwa minimum ile unaweza kusave kwa sako kwa ufanisi that time 100 shillings. Sasa nilikuwa na make sure mimi mwezi ikiisha hivi 100 yangu iko hapo. Na nikakopa pesa yangu ya kwanza, nikakopa 12,000. Na ikanisaidia sana, nikaweka biashara Kawangware. Alafu nikakopa mara ya pili, I think nikopa kitu either 30,000 ama 24 somewhere there. Alafu mara ya ingine nikakopa 150. Alafu kuna wakati tena nikakuja nikakopa 300. Na mara ya mwisho nilikopa 3 million katika hiyo sako. Na imenisaidia. Sasa nikikuja Bridget, mtanipea 3, mtanipea pesa mingi. Kwa hivyo mjipange sawa sawa. Sasa hiyo sako imenisaidia sana. Na ndio maana niwaambia kujeni ndio tufichulie watu siri. Saa ile usiseme ati utaenda kusave saa ile unataka saa hiyo pesa. We ingia kwanza. Register kwanza. Alafu wewe unarusha kitu, unasahau. Unarusha, unasahau. Saa ile sasa unataka kukopa, unakuja unafanya ile kitu unafanya na unafanya na unabarikiwa sana. Bwana asifiwe. Nimekuwa katika board of director in that circle for about 12 years before I left, because now I have a lot of work here. So Mungu atubariki na watende mema, na ni asante sana kwa kuja. Hatukujua your partner anaitwa namna gani, angesema. Amen. Okay, thank you. Sijui kama wengine wamesikia. Nĩ mwaigua rĩtwa? Atĩ Wangari o Wangeci wa Wairimu. Okay, thank you. Branch iko hapa, githĩ mũtiramenya branch kĩrĩa ya Ukristo? Haha Wangigĩ, hau ha matumbĩ, haha mwena ũyũ. Na tũrĩ ona ĩngĩ gũkũ Bishop Kariuki, githĩ tiguo? Kwoguo Ngai agĩtũteithie, nĩ twarĩkia. Tũrũgamei na igũrũ. Jesu wĩ mwĩhoko wa Oi Jesu, Jesu wĩ mwĩhoko wa kwa Jesu wĩ mwĩhoko wa kwa Mwathani tondũ nowe mwega ndingĩhota itarĩ na we Mwathani ndingĩhota itarĩ na we Jehova ndingĩhota itarĩ na we Mũrungu tondũ nowe mwega twagwĩta nĩ ũiguaga Mwathani twagwĩta nĩ ũiguaga Jehova twagwĩta nĩ ũiguaga Mũrungu tondũ nowe mwega gĩũke tũtwarane na we Ngai Hallelujah. gĩũke tũtwarane nawe Mwathani Gĩũke tũtwarane nawe tondũ nowe mwega. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo watũtongoria kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru. Ona nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ. Ona nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtwarĩirie na njĩra nene. Na rĩu tũkiuma Ngai tũtirauma ũrĩa tũkire, nĩ tũrauma twĩna kĩndũ. Twahoya Ithe witũ wa igũrũ atĩ rĩu nĩ ũgũtũtongoria na tha ciaku. Tũgĩthiĩ Mwathani nĩ tũrahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Nĩ twahoya gũtongorio njĩra-inĩ, twahoya gũtongorio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twahoya gũtongorio thĩinĩ wa mawĩra maitũ, twahoya Ithe witũ wa igũrũ ũtũhe cioneki njerũ ona iria twĩ nacio Mwathani twahoya gũtũhingĩria. Twahoya Mũthamaki mwega atĩ ona maũndũ marĩa ũtũrutĩte ũmũthĩ matuĩke ma kũgĩa na impact thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twehotha kũrĩ we Ngai tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ na nĩ ũtwendete. O mũndũ o mũndũ twĩ haha Ngai nĩ twahoya tũgĩthiĩ rĩu tũthiĩ tũtongoretio nĩwe. Twarĩrie ũtheri waku Ngai, tũcemanie Ngai na ciĩranĩro ciaku na irathimo ciaku, tũcemanie Mwathani na maũndũ maingĩ na mega marĩa ũtũbangĩire. Ona nĩ twahoya kũhithwo nĩwe nĩgetha Mwathani kũrĩa ngoma angĩkorwo etwenjeire marima, Mwathani ũtũgitĩre na tha ciaku nyingĩ nĩgetha tũtikanae kũgwa kuo. Ningĩ nĩ twahoya Mwathani gũkĩrio ikĩro nyingĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku Ngai na wendaga andũ aku Mwathani magĩikara mĩtũrĩre mĩega nĩgetha makũgocage hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩ twa possess all the blessings that you have in store for us. Lord, we pray that you are going to bless us in a greater way. Nĩ ndaneana ndungata ici ciaku Mwathani, arĩa othe mangĩkorwo mena ũndũ ũramathĩnia ngoro-inĩ, Mwathani mehererie mĩtangĩko, mehererie maũndũ marĩa mangĩmahe kĩeha kana kĩmako. Ningĩ nĩ ndamahoera Ngai ũhonie ngoro ciao, ona ũhonie Mwathani mĩtũrĩre yao, o mũndũ o mũndũ Ngai. Ningĩ nĩ twagũthaitha Jehova atĩ tũgĩthiĩ na mbere tũtigũikara o ũrĩa tũrĩ, no nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtwambararagia Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Rĩu gĩtuoe ithuothe moko-inĩ maku, na twahoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ na kĩmwĩkage maũndũ mega kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgweterere ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Rĩu mũgĩthiĩ mũtongorio nĩ Ngai na mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũthiĩ harĩa arĩa tũtaingĩrĩte sacco me harĩa tent, tũthiĩ tũingĩre kũrĩa kũngĩ, tũthiĩ tũtonye thĩinĩ wa mawĩra, na Ngai witũ atũrathime mũno, amũrathimĩre mawĩra manyu mothe. Tũririkane ũguo tugire atĩ twĩna gĩathĩ kĩa andũ arĩa akũrũ on Tuesday na Wednesday. 1 hour service, 1 hour with God no ĩrathiĩ na mbere every Tuesday morning kuma thaa 1 nginya thaa 2. Arĩa tũgondereire, tondũ nĩ twerwo Ngai ndendete andũ a gũkoma gũkoma koma, kwoguo please let us rekai tũkĩre tũgoka 1 hour tũkahoya Tuesday, tũgacoka tũkaumĩra twĩna hinya mũingĩ mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kwaya, mũtũhe rwĩmbo rwaku. Ũndongorie Mwathani Jesũ, ndĩ mũgendi werũ, nĩ ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyita guoko. Wĩ mũgate wa igũrũ, nia ngoro ya Unia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, narĩo.